Atongoria ya umwe kwa umwe, Musalia Mudavadi wa kĩama kĩa ANC, Murune wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na mbuto yake, Moses Wetangula wa kĩama kĩa Ford Kenya, oho na mbuto yake, mekinyitie mũkawa-inĩ ũmwe mwena wa Naivasha kwanjĩrĩria kĩgomano kĩao gĩa thikũ igĩrĩ, na ona mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa KANU Gideon Moi onake no ekinyitie. Atongoria makiuga mekinyitie gũkũ kwĩbanga marĩ ciama kĩũmbe na ona marĩ ngwatanĩro ĩno ya One Kenya Alliance. Safari imeanza ya watu kujipanga kisiasa. Kwa hivyo hii ni njia moja ya kujipanga ili tuone tukikaribia mwaka ujao Wakenya wataamua namna gani. What we are doing, we are here to have a very important get together of OKA. I was saying, happy to be here, happy to be with my colleagues. I'm looking forward to some fruitful discussions. Atongoria makiuga mekinyitie gũkũ kwĩbanga marĩ ciama kĩũmbe na ona marĩ ngwatanĩro ĩno ya One Kenya Alliance. Vyama lazima vijipange pia. Sio tu ati kwa sababu unajua ni competition. Kwa hivyo vyama pia lazima vijipange kwa sababu utahitaji wajumbe, mtahitaji MCAs, magavana na kadhalika. Kwa hivyo hii ni holistic approach. Oho marauga mokite marĩ hamwe na abunge ao hamwe na kamiti ya andũ anana ĩrĩa merĩga gũthondeka nĩguo mamenye ũritũ wao o ũmwe wao gũtuithania nũ ũkarirũkia bendera ya One Kenya Alliance na ona ũrĩa ngwatanĩro ĩno ĩgũtwarithia mĩhang'o yayo na mbere. Looking at our individual party manifestos and see how best they can be harmonized to have a coherent approach to messaging and the agenda we have for the country. Na ona atari mũmemba wa One Kenya Alliance, mũmbunge wa Kieni Kanini Kega, onake nĩ ekinyitie mũcemanio-inĩ ũyũ akiuga arenda kũmenya harĩa gĩtarũ kĩa Mount Kenya kĩrũgamĩire ngwatanĩro-inĩ ĩno ya OKA. Njĩtĩtwo nĩ mũrata wakwa Senator wa Baringo Gideon Moi na njũkĩte nĩgetha tukorwo tũgĩthikĩrĩria maratwĩciria atĩa handũ kũrĩa kĩrĩma na ndĩ mũmbunge ũthurĩtwo kuma kũrĩa kĩrĩma no nyende gũkorwo tũgĩthikĩrĩria tondũ rĩmwe rĩrĩa ũtagũkorwo mũcemanio-inĩ no ũkorwo we nĩ worarĩrĩrio rĩu rĩmwe mũndũ nĩ endaga gũthiĩ gũthikĩrĩria ndeto iria irario rĩ hihi nĩ igũkorwo ikĩmũteithĩrĩria koguo njũkĩte gũkũ ta mũrata na njũkĩte gũkũ na itarũgamĩrĩire mũndũ njũkĩte niĩ ta mũndũ kĩũmbe. Ngwatanĩro ĩno ĩkiuga nĩ ĩharĩirie kũnyitanĩra na mĩahũ na ciama ciothe cia kĩũteti iria mareciria ũndũ ũmwe no makauga atĩ mũcemanio-inĩ ũyũ wa Jumatatũ na Jumaine mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ndanyitĩtwo ũgeni. No, he isn't. He's not part of the One Kenya Alliance, at least for now. But like I said, we have sent out an open invitation that this is a movement that must move and move with everybody. We have called out our brothers from Mount Kenya region. Nĩ kĩambĩrĩria kĩa mũcemanio ũyũ wa thikũ igĩrĩ wa atongoria a ngwatanĩro ĩno ya One Kenya Alliance kũmenya mwerekero ũrĩa mekuoya wa kĩũteti kuma rĩu gũthiĩ na mbere rĩrĩ gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte mweri-inĩ wa kanana gĩthiĩte na mbere gũtutungĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.